Mbica-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrahunja nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ironania mũgendi ũyũ agĩũkĩrĩra maabitha a borithi akĩmatuĩra mata marĩ wĩra-inĩ wao o mehorereire. Borithi a kuma DIANI kaunti-inĩ ya Kwale maraikĩtie ngono Edwin Telhorst ũrĩa nĩ raia wa bũrũri wa Netherlands thutha wake kũnyitĩkana na mahĩtia ma gũkorwo arĩ mũrĩu agĩthoga thayũ wa mũingĩ na oho kũnyitĩkana na ndawa cia kũrebia mũthemba wa heroin. I want to inform all visitors visiting Kenya, either on tourist or on any other business, that we don't tolerate such behavior of abusing officers or any other Kenyan while they are still in Kenya. Rĩu Edwin atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩa kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nyũmba-inĩ cia mohoro nĩ rũhonge rwa borithi rwa NPS rugĩte nĩ rũkũmithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene. Ũndũ ta ũyũ ndwĩtĩkĩrĩkĩte ona hanini na mwĩkũĩrwa ũyũ nĩ egũkinyio igoti-inĩ. Oho makiuga mũgendi ũyũ nĩ ekũhũndũrwo na mũciĩ, NPS ĩkĩgathĩrĩria abitha aya nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria wao. Kũrerĩkana visa ya Edwin Host nĩ thirĩte ihinda rĩayo rĩa kũmwĩtĩkĩria gũkorwo arĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kuga arĩ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho na nĩ egũkorwo akĩhũndũrwo na mũciĩ. Failure to comply will lead to prosecution, deportation for serious violation and being barred from entering Kenya in future. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.